Thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩratũtwara nginya itũra rĩa Masto Shopping Center gũkũ nĩ Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrĩa tũkire gũcerera mwanake ũyũ ũgwĩtwo Matũ Junior, na haha tũkamakio nĩ kĩo gĩake gĩa kũruta wĩra, kuona arutaga wĩra wa mjengo na agatwarithia nginya nduthi arĩ ona wathe ũyũ wake, kuona nĩ aregirwo guoko kũmwe. Mwĩroreri wĩtĩkie kana ũrege, Matũ Junior to mawĩra macio arutaga, nĩ mũini na mũhũri ngita njorua, na ahũraga ngita na guoko gũkũ kũrĩa kwaregirwo, ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie mũno tondũ mũkunyĩre wake wa ngita ti wa mũndũ ũtarĩ na guoko kũmwe. Na haha akeharĩria kũina nĩgetha atuonie ũrĩa ekaga. Kwĩhumba gũtuga ageni na wana Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo. Rĩrĩ nĩyo rĩakwa kwĩ Ngai, owe ũmbire thĩ ĩno na igũrũ, ona ũngĩka imotoka mũingĩ, ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai, gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni, na nawe kauwe Ngai wakwa, ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo. Mwĩroreri nĩ njũĩ no wende kũmenya nĩkĩ Matũ Junior ekire guoko gũkũ, ta reke atwĩre nĩ atĩa gwathire. Niĩ ndiaciarirwo ũguo, niĩ nĩ mũtino ndonire o gacagaca-inĩ cia gũteithĩrĩria mũciari mawĩra ma mũciĩ. Niĩ ndarutaga wĩra ndamũteithagĩrĩria gũtinangia mahuti na gũ-feed ng'ombe. Hau nĩho ndoneire mũtino wakwa. Mũtino warĩ kĩrĩa gĩthemba kĩrĩkũ kĩa mũtino? Niĩ ndonire mũtino ngĩtinangia mahuti na macini ĩno ĩtagwo chaff cutter, ĩyo nĩyo yandinirie guoko. Ĩno mũndũ ahũthagĩra gũtinĩria ng'ombe? Ona ĩyo. Hau nĩho mũtino wakwa waumire, ngĩtinangĩria ng'ombe mahuti. Mwĩroreri nĩ rũgano rwa kĩeha rwa Matũ Junior, na tũkenda kũmenya ũrĩa ahotaga kũruta mawĩra ma ibarũa, gũtwarithia nduthi na nginya kũhũra ngita. Nyitanĩra na niĩ nginya tũrĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno ya mwanya. Ndũgathiũre mĩtambo, niĩ njĩtagwo Timo Castro. Kĩrĩ nake njĩtĩkĩra ũguo ndarĩ, na ngĩrĩkia na akĩhe wĩra, agĩthimĩra mũtaro ũcio wa biti kuma 200 ũraihu rĩu ũguo, ti kũrikana thĩ, ũraihu. Niĩ ndagĩthimĩirwo thutha wa thikũ 2 nĩndarĩkĩtie mũtaro ũcio, na ngona mbeca cia kũgũra ka box guitar.
kuma hindi iyo niĩ ndiacokire barua rĩngĩ. Kaĩ waiguire atĩa? Mĩnoga yarĩ handũ hau reke ngwĩre yarĩ mĩnoga. Mĩnoga yarĩ handũ hau rĩ ngwĩre reke ndakomire thikũ igĩrĩ itegũkĩra. Tondũ menya ndirĩ na guoko nĩ kwĩrutanĩria. Kwĩgũmĩra. No heane namba ya thimũ tarĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũgũ-support na njĩra o yothe tũgĩthiaga na mbere amba heane namba. Namba yakwa ya thimũ mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũni-support. Namba yakwa nĩ 01 131 869 59. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Otaguo ndakwira video ino ikiambiriria tucerete guku itura ria Juja, guku ni kaunti ya Kiambu, kuria tucereire mwanake uyu urakiona haha ni agutwira etagwo atia. Tukorwo tukiaraniria nake ni wakiona uria aragikunya ngita hau ni ndagwikirira, wakiona uria aramikunya wega, tukorwo tukimumenya wega, tumenya niki ekaga, arafu tucoke tuthie na mbere. No mbere ndaya muruna wakwa ambe amugeithie, arafu tucoke tuthie na mbere. Yes, ngunyitoge ni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media utumwe na Castro Media na otugwa ikorwo gitaririo ni ati muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya rwa mwanake munini ukiri haha oguo, mwanake ukiri na talent itiganite na mwanake ukirathimitwo na njira itiganite. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a itakuria mari guguciria tukorwo tukinyita mugeni witu ugeni muthenya wa umuthi ambe atutaririe niweo na kuku tukite gucera ni kwitagwo atia. Karibu sana. Yes. Hamari twajitagwo Mato Junior. Yeah. Aya, Mato Junior. Tatwire senior no. Hatire senior. Junior ni ririaga by the way. Junior ni ririaga. Mato Junior guku tucerete ni gwaku kana ni kwanyu? Guku ti gwitu. Guku ni gukombora ngomborete. Njukite miethera-ini ya mbeca. Utokete guku waumire mwena uriku? Gwitu ni kuria mwena wa Nyandarua handu hetagwo Chamata. Haya Milio Nyandarua. Nige yako guciriirie Kiambu. Kiambu njukite gwetha miaramano. No turethere riu we Nyandarua ri like murerere waku wahanaga atia, arafu wokire guku igana atia, wathomire nginya o hanini tugithi na mbere? Nie murerere wakwa ndakirerirwo wega nginya hau nginyite. Nginya ngiuka guku miethera-ini. Ndona tuhuterie uhoro wa githomo kana twambe tuthigane nakio? Twambe tuthigane na githomo, twikire pause hanini. Twambe twikire pause hanini nitukuingiria haria rugano-ini. Wokire guku mwaka uriku? Guku ona ndikarite muno, ndina mieri iri. Aya, ndina mieri iri kuma njuke guku, Kuma nyume Nyandarua. Kuni kuo ngoretwo gwa kahinda kau gothe kathirite. Muciĩ riu? Muciĩ. Wina miaka igana uguo to mundu angienda kumenya? Ni miaka yakwa ndina miaka 23. 23? You are young. Ni Gen Z. So far guku Kiambu guku twarite atia so far? Guku Kiambu gutiradwara uru na ndikuga ni kuradwara wega. Tondu mawira maria mekuo ri maria maingi ndingihota kuruta. Okay. Nyarari. Namenya njuritie ciuria ithano. Atiriri mundu gwitwo waturetagwo Mato Junior. Waiga mawira maria mekuo ndungihota gukorwo ukiruta, na woka ri ni wira uriku wambiririe gukorwo ukiuruta mieri iyo iri? Wira uria ni ndokire guku ngiambiriria kuruta ni wira wa guitiriria ma MJ. Niguo ngoretwo ngiruta uguo 1 2 haria wonekera. For those 2 months niguo ngoretwo ukiruta? For those 2 months. Okay. Haya, reke tondu miroi ngwiciria ni ndakiona guoko gwaku, turenda utwerethere gwakinyire atia riu ugikana waciarirwo uguo, tarenge he mundu ngikorwo akiuria na watwira tu waikarire mieri iri, what happened? Nie ndiaciarirwo uguo. Nie ni mutino ndonire o gacagaca-ini cia guteithiriria muciari mawira ma mucii. Nie ndarutaga wira wa
ndamuteithagĩrĩria gũtinangia mahuti na gũbindi ng'ombe. Hau niho ndoneire mũtino wakwa. Mũtino warĩ kĩrĩa gĩthemba kĩrĩkũ kĩa mũtino? Niĩ ndonire mũtino ngĩtinangia mahuti na macini ĩno ĩtagwo chaff cutter, ĩyo nĩyo yandinirie guoko. Ĩno mũndũ ahũthagĩra gũtinĩria ng'ombe? Ĩyo. Hau niho mũtino wakwa waumire, ngĩtinangĩria ng'ombe mahuti. Ĩgĩtinia guoko guothe kana hihi watinirio ũgĩcoka ũgĩthiĩ thibitarĩ makiuga no marengire? Aca, yambĩte ĩkarenga ciara cikagwa thĩ, yarenga ciara cikagwa thĩ rĩ, kuma haha ũguo ciara ciathira rĩ, kuma haha ũguo rũhĩ-inĩ, hau niho ĩtarĩkirie, hau yokire rĩu ĩcucangĩte nginya guoko gwakwa gũgĩkinya rĩu haha kũrĩ. Nyama icio ingĩ ciothe ndarutĩirwo thibitarĩ. Nĩ ũndũ warĩ serious. Nĩ gũkũgucia yakũgucagia? Niĩ rĩ, niĩ nĩ mahuti ndatindĩkaga, ngĩtindĩka mahuti for the mũtino mũru rĩ, ĩkĩhuria guoko, tondũ macini ĩyo ĩkoragwo na magego mahana kaũndũ. Nyamũ ĩyo yanyita mahuti ĩkũhihinyaga, so niĩ ngĩtindĩkĩrĩria mahuti rĩ, for the in case of mũtino mũru rĩ, ĩkĩhuria guoko. Pole sana. Ũndũ ũyũ wekĩkire rĩ hasa? Ũndũ ũyũ wekĩkire mwaka wa 2016. 2016, mĩaka 9. Koguo warĩ na mĩaka kĩndũ 14? Tuge mĩaka 15. We? Haya, guoko nĩ gwatemwo. Rĩu kĩrĩa warĩ class kĩ? Ndarĩ class 7. Class 7. Sorry, class 6. Class 6. Challenges rĩu nĩ wona guoko nĩ kwarengwo, ũgĩthiĩ cukuru, hihi arutwo arĩa mwathomaga nao hihi maugaga atĩa? Niĩ ndathiĩ cukuru rĩ, arutwo nĩ makĩnyamũkĩririe wega, no rĩu nĩ makĩiguaga makĩna guoya nĩ kuona mũndũ ũyũ wĩna kĩronda kĩhana ũũ kaĩ, makarigwo ũrĩa megũkĩnjĩra. Yani tuge kaingĩ matianyitaga na ũru. We? Wahotire rĩu gũkopa atĩa rĩu wĩtĩkĩre ndũrĩ na guoko, hihi mũrutĩre waku wa wĩra ũgũcenjia atĩa, hihi guoko kũu nĩ gũkũ affect mathomo maku tondũ nĩũrona nĩ guoko kwa right? Haya, rĩu gwĩtĩkĩra gwakwa ndirĩ na guoko rĩ, nĩ harĩa ha mbere ndamba ndatinio guoko, ndona rĩu niĩ guoko gwakwa nĩ gwathiĩ. Rĩu wa kerĩ nĩ nyambe ndĩcirie ũrĩa ngũhonia guoko kũu, ndige kũigua ruo, tondũ ndarĩ na ruo rwarĩ rũnene mũno, kĩronda kĩu kĩngĩkahona. Hau nĩho ndacokire ndamenyire, rĩu ngĩĩtĩkĩra, ngiuga ũguo rĩu gwathiĩ rĩ, maũndũ mothe mekĩkaga na kũringana na wendi wa Ngai, no nginya njĩtĩkĩrie ũguo gwathiĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩu watinio guoko, watuĩka rĩu ũrĩhũthagĩra guoko kũmwe. I believe rĩrĩa ta rĩngĩ guoko kwa right nĩkuo ũhũthagĩra, ta rĩngĩ mawĩra maku, ta rĩngĩ kwĩhũrĩra nguo, kwandĩka wĩ kũrĩa cukuru, kana gwĩka tũmaũndũ twaku, hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩ challenge kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ĩgũkorwo ĩ challenge nene mũno, tondũ ũrona ndĩ cukuru ndandĩkaga na guoko kwa right. Kwa right. Ndandĩkaga na guoko kwa right, rĩu nĩ njanjie guoko kwa right, nyandĩke na kwa left. Rĩu hau harĩ na challenge nene mũno, kũgakinya handũ atĩ nĩ ngũthondeka mwandĩko wakwa wagĩrĩre. Na ũhote nginya kũnyita karamu rĩu wega. Na hote rĩu kũnyita karamu atĩ, harĩ na challenge nene mũno. Nĩ kaũndũ gathire almost ta mwaka na kĩndũ na nuthu ũguo, ngĩkamenya kwandĩka. No hĩndĩ ĩyo mathomo ta rĩngĩ challenges no ciokire mũno harĩ insha na composition? Insha na composition mũno nĩ cianinete down, tondũ ndiahota mwandĩko mũno me cukuru nĩ maroraga mwandĩko, magacoka makarora rĩu kĩrĩa ũrandĩka. Rĩu nona mũndũ atekũhota gũthoma composition yaku, no akũheire 02 kana 01. Na notes rĩu arimũ nĩ makũragia ũhoro wa notes? Arimũ nĩ mambire makĩhe time, tondũ ndarĩ class 6 nĩ maheire time nginya ngĩmenya kwandĩka, nginya rĩu ngĩmenya kwandĩka atĩ ũndũ atĩ ndandĩka kĩndũ kĩu no gĩthomeke. Maheire time nginya ngĩmenya kwandĩka mwandĩko wakwa, ũkĩmenya yani mwarimũ ũcio atĩ no one kĩndũ kĩu no gĩthomeke. Haya, wauma primary nĩ ũgũthiĩ secondary? Tũtanamba gũthiĩ hau ha secondary, niĩ nyambe ngwĩre,
class 7 ni undu wa ruo rũrĩa ndarĩ naruo niĩ class 7 ndiathomire. Na class 7 niĩ ndiathomire mwaka tuge mwaka wothe. Tondũ niĩ kwĩ rĩmwe ndathi cukuru ngaigua ruo mũno ngatĩra ta wiki, ndathi cukuru ngaigua ruo mũno ngatĩra. Niĩ class 7 tuge niĩ ndiathomire. No ihinda nĩ rĩakinyire rĩa gwĩka kĩgeranio gĩa gũthiĩ class 8. Kĩgeranio gĩa gũthiĩ class 8 arimũ nĩ manjĩtĩkĩririe njĩke kĩgeranio kĩu. Ndeka kĩgeranio kĩu makĩona ũrĩa ngũ-perform. Nda perform wega thiĩ class 8. Ndagwa njokere mwaka ũngĩ class 7. No niĩ kũringana na wendi wa Ngai niĩ nĩ ndahĩtũkire na ngĩthiĩ class 8. Niĩ tuge class 7 niĩ ndiathomire. No kĩgeranio wekire gĩa gũthiĩ 8. Niĩ no kĩgeranio ndekire gĩa gũthiĩ 8. Na ũkĩhĩtũka. Na ngĩhĩtũka. Haya, nĩ wathiĩ class 8 nĩ ũgwĩka KCPE. KCPE nĩ ngwĩka, nĩ gũthoma class 8 na ona mathĩna ũguo na ruo rwakwa. O ngĩgeragia 1 2 ngĩng'ang'ana na ruo rwakwa nginya ngoka kĩrathi ngatĩra, ngoka kĩrathi bado ngatĩra, tondũ guoko gũkũ nĩ gwatĩkire for tuge ta mwaka na nuthu kũngĩkagwo nĩ kũhona. Kũrĩ ona kĩronda kĩrĩa. Kũrĩ ona kĩronda kĩrĩa, tondũ rĩu ũmenye kĩronda kĩrĩa hatirĩ ũndũ wathiĩ thibitarĩ, hatirĩ ũndũ mangĩgwĩka atĩ magwĩkĩre nyama haha. Rĩu haha nĩ meterere kĩronda kĩu kĩhone nĩgetha kĩnyitane. Rĩu niĩ ndatũraga na bandage kĩrathi. Bandage, kũohwo bandage ngekĩrwo bamba. Guoko kũu gũkohwo. Rĩu ndatinda njurĩtie guoko haha ngingo. Ndakĩrĩkirie class 8 na ngĩhĩtũka, na gũgĩkinya nĩ ihinda ya gwĩka KCPE no nĩ ndakĩhĩtũkire, Ngai nĩ mwega. Na ngĩthiĩ secondary school. Wow, that's very interesting. Ta rĩngĩ wauga kwanyu nĩ Nyandarua? Gwitũ nĩ Nyandarua. Wĩna kĩronda kũndũ kwĩna heho, ta rĩngĩ heho nĩ changiagĩra mũno gũkorwo ta rĩngĩ ona ndũgũkĩhona narua? Sana mũno kwanja tondũ kũu nĩ kũndũ kwa heho. Kĩronda kĩu tondũ haha harĩ rĩu nĩ kĩronda gĩtheri, na ũmenye rĩrĩ nĩ ihĩndĩ, rĩagucia heho niĩ no ruo. Kwagĩa riũa mũno ningĩ nĩ thĩna. Ningĩ nĩ thĩna. Rĩu niĩ ndarĩ na challenge nene mũno tondũ kũu nĩ heho theri. Rĩu guoko gũcoka gũkĩkũhonera ha like completely, rĩu ndũragucia heho, gũtira kĩronda nĩ gĩathira biũ? Guoko gwakwa gũkũhona wega ndĩ form 2. Tondũ ona kwanyitana, tondũ nyama ici ciokaga cikĩgucagia nĩgetha cihumbĩke ihĩndĩ rĩrĩ o kahora rĩ, nĩ hatigarire karonda karĩ haha gatagatĩ, na nĩko gatũraga kangiaga nginya ngĩrĩkia form 4. Haya, form 4 nĩ wekire, form 4 wa performire atĩa by the way? Niĩ form 4 ndaperformire wega, no tikuga nĩ wega, tũtikuga atĩ nĩ tũkuga ti hau na ti hau average. Haya, warĩkia form 4 rĩu nĩguo watuire rĩu matua ma... Rĩu ndarĩkia form 4 rĩu ngĩtua rĩu matua ma kerĩ ma ngĩthiĩ cukuru polytechnic kana ngĩthiĩ college. No rĩu kũringana na grade yakwa ĩrĩa ndakĩrĩ nayo rĩ, ndietĩkagĩria ngĩthiĩ kũndũ ta college kana college ici nene kana university. Rĩu yambindire thiĩ polytechnic. No cukuru iria ndathire polytechnics ici TVET, ciĩtagwo TVET. Ndathiĩ TVET kũu gũtirĩ atĩ nĩ kuga atĩ nĩ ũgũthomera ũarimũ. Kũu nĩ kothi cia moko. Niĩ marora ũguo makĩona we ndirona ũrĩa ũngĩhota gũthomera gũkũ. Nĩ moko marahũthĩka. Nĩ moko marahũthĩka. Niĩ gĩthomo gĩakwa gĩa TVET kana tuge college niĩ ndiathomire. We, pole sana. Haya, rĩu cukuru nĩ yarema, rĩu nĩ gwagũtuĩka ndũngĩkĩhota gũthoma. Thaa ici tũrona nĩ ũrakunya ngita mũno. Ngita werutire atĩa? By the way, ona reke ngwĩre niĩ kĩheo gĩakwa ndarealize ndĩ form 3. Ndĩ form 3 niĩ nĩ ndathondekete ngita. Ndathondekete ngita ya mbaũ. Na hĩndĩ ĩyo bado ndikĩrĩ ona guoko kũrĩa gwakwa. Wathondeka na gũkũ kũmwe? Niĩ ndathondeka na gũkũ kũmwe na kembo cia nduthi. No by the way ndiagĩte mboci kana ona cikundeithĩrĩria tondũ gũtiagaga andũ
Mundu ndagaga arata. Niĩ ngĩthondeka ka box guitar gakwa nginya ngĩigua nĩ kararĩra. Kararuta mũgambo. Kararuta mũgambo no ti mũgambo wa guitar. Bora nĩ mũgambo. Niĩ ndathondekire kau na ngĩgĩa na niĩ ona ndingĩkwĩra kĩũndũ kĩu kĩaumire kũu gĩa gũthondeka kanyamũ gaka. Tondũ niĩ ndekorire ngĩthondeka kanyamũ gaka na ngahota kũhũra kĩnyamũ kĩu box guitar ĩyo ndaturĩte na gamũberethi kau ndaturĩte. Ũkĩona nĩ ũramĩkunya piũ. Ngĩona no nĩ ndĩramĩkunya wega biũ. Ũgũka kũgĩa rĩu atĩa guitar rĩu wone rĩu the difference. The difference ya niĩ nĩgetha ngĩe guitar rĩ, ndarĩkia form 4 rĩ, niĩ ndarĩkia form 4 rĩu thutha wa maũndũ macio mothe ma kũhinga rĩ, na tondũ aciari akwa matiarĩ na hinya, niĩ ndambirie gũthiĩ ciĩbarũa. Ngĩthiĩ gĩbarũa handũ harĩ na gakambuni karĩ ho na hau mũciĩ. Mũthuri ũcio akĩnjũria, mwanake nĩ ũkũhota wĩra kana nĩ gũtũthima ũratũthima? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ta thimĩra we wone kana nĩ ngũrĩkia gĩthimo gĩaku. Warĩ wĩra gĩbarũa gĩake? Warĩ wĩra kũu kwa kambuni, nĩ kwarĩ wĩra wa kwenja mĩtaro, nĩ kwarĩ wĩra wa kũrĩmĩra beds. Rĩu niĩ athimĩire mũtaro wa buti kuma 200. Ngĩmwĩra niĩ ũyũ nĩ ngũrĩkia. Nĩ agĩthimĩire na agĩgĩtĩkĩra ũguo ndakĩrĩ na akĩnjĩtĩkĩra ũguo ndarĩ na ngĩrĩkia na akĩhe wĩra. Agĩthimĩra mũtaro ũcio wa biti kuma 200 ũraihu rĩu ũguo, ti kũrikana thĩ, ũraihu. Niĩ ndagĩthimĩirwo thutha wa thikũ 2 nĩndarĩkĩtie mũtaro ũcio na ngona mbeca cia kũgũra ka box guitar. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndiacokire gĩbarũa rĩngĩ. Kaĩ waiguire atĩa? Mĩnoga yarĩ handũ hau reke ngwĩre yarĩ mĩnoga. Mĩnoga yarĩ handũ hau rĩ, ngwĩre reke ndakomire thikũ 2 itegũkĩra. Tondũ menya ndirĩ na guoko nĩ kwĩrutanĩria. Kwĩgũmĩra. Nĩndonete mbeca cia kũgũra ka box guitar na ngambia rĩu ngĩthiĩ hau hangĩ next level. Na ngambia gũthoma YouTube. Gũthoma YouTube ũrĩa ndĩrĩkunyaga kanyamũ kau. Ka box guitar kau ũguo. Thutha wa mweri ta ũmwe nĩndamenyete kũhũra box guitar. Ndamenyete kũhũra, kũnyita kondi ciothe. Ndamenyete kũhũra tondũ ndatũraga nyũmba. That's passion, eh? Nyarari wamenyire kũmemerekia after igana atĩa. Well, this is very inspiring. By the way, tũgĩthiaga na mbere rĩ, no heane namba ya thimũ tarĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na njĩra o yothe tũgĩthiaga na mbere, aba heane namba. Namba yakwa ya thimũ mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũnisupport. Namba yakwa nĩ 01 131 869 59. 01 131 869 59. Ka M-Pesa karutaga kĩ? Ka M-Pesa karutaga Martin Muthamo. Gatirutaga Junior. Gatituta Matu Junior, gekũruta rĩtwa rĩa mũthee harĩa mũico. Wetire Matu Junior nĩkĩ? Ndetire Matu Junior tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa Usani. No Martin Junior nĩ ĩrĩaga mũno. Na ũkĩrĩ o mũnini, ũkĩrĩ o mũjunior. Na bado ndĩrĩ o junior. Wow, that's very nice. Aya, rĩu nĩ wagĩa guitar. Hihi guitar ĩno rĩ, he handũ ũrĩ wetwo tarĩngĩ ũmĩthake handũ ũkĩheo kawĩra ũguo? Ndĩndetwo handũ ndĩmĩthake na kĩrabu kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ gũthaka kĩarĩ kĩa hau taũni-inĩ. Hau haitũ. Taũni hau mũciĩ. Nĩ waheirwo? Nĩndakĩheirwo na ngĩgĩ-perform. Ona ndathire ngĩhoya stage. Mũndũ wa mbere tondũ kĩrabu gĩa kũu nĩ kĩainagwo. Ndathire ngĩhoya stage. Mũndũ warĩ hau ũguo tondũ mũndũ ũrĩa ndakorire hau wainaga ngĩmũria atĩrĩrĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũhe stage perform. Akĩnjũria nĩ ũkũhota kũina kana nĩ gũtũthima ũratũthima mũndũ ũyũ. Kana nĩ ũtũbacĩria haha ningĩ tũbutwo wĩra.
Kimwira gĩko we nĩ ona ta ngũba ciarĩ. Niĩ no njeterere mathaa macio ma thaa thita mũkĩrĩkia wĩra ũhe ndagĩka cia mũico. Akĩnjĩra nĩ sawa niĩ nĩ ngweterera. Akĩnjĩra sawa niĩ we nĩ ũgũtweterera ithuĩ twarĩkia rĩ nĩ tũgũkũhe stage. Ũkĩheo stage. Ngĩkĩheo stage. Maheire ndagĩka 30. No thutha wa ndagĩka icio 30 mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete. Mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete tondũ niĩ nĩ ndoĩ kũnyita kondi ciothe. Wainire kũina? Niĩ ndainire nyĩmbo cia ihenya theri. Gũtirĩ mũndũ yani reke ngwĩre mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete thutha wa ndagĩka 30. Ta tũhutĩrie rũmwe rũrĩa wainire makĩigua yes. O rũmwe tu tũgĩthiaga na mbere. Nyarari kaĩ wakĩũra? Ni coka seti tondũ nawe wĩna ciũria. Rĩu nĩ ũrakĩona Nyarari nĩ kũra arora. Koguo coka nĩgetha tũkorwo tũkĩina. Amenya we nĩ wendete nyĩmbo koguo nĩ ũkũhũra backup. Nĩ ngũina ngĩinĩra ndarĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩratũgia hanini. Wow. Nĩkũrekia kararekia? Nĩkũrekia ararekia kĩmbo ĩno. Mwĩrori nĩagũikia kanyamũ nĩgetha tũgũre kĩmbo ĩngĩ. Mwĩrori nĩũrakĩona kĩmbo nĩyarekia? Nĩrarekia. Sawa. Gwĩciria nĩ makĩigua. Reke tũthiĩ na mbere. Namba ya M-Pesa ya Martin ĩ hau screen-inĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũsupport na njĩra o yothe oya namba hau. Niĩ nĩ ngũina ngĩinĩra narĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩmbo nĩratũgia mũno ndiramenya nĩ ngoma ũrĩkũ ũcerire mũthenya ũyũ. Nĩrarekia no tũkĩambĩrĩria video ĩno nĩ ndĩmwĩkĩrĩire ũrĩa ainire wega hau kĩmbo itanambĩrĩria kũrehe thĩna. Thank you very much. Thank you. Haya rĩu warĩkia rĩu reke twambe twarie o hanini na ndakwĩra mwĩroreri namba ya Martin ĩ hau screen-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩhota kũmũsupport naguo namba ĩ hau no mũhũrĩre mũkorwo mũkĩaranĩria ũkorwo ũgĩsupport kĩheo gĩkĩ na nĩũrakĩona ona ahana uguo ahana augĩte atĩ ndagũgĩikara. Hena andũ aingĩ mũno makoragwo na kawathe ũkamakora kũrĩa street-inĩ makĩhoya. We arauga wathe ti kwĩremwo na nĩkĩo ũrona akĩruta agĩka maũndũ make mothe arĩ ona thĩna wa kwaga guoko kũmwe na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Haya nĩ waina kĩrabu? Nĩraina kĩrabu. Nĩ ũkũheo rĩu kĩrĩa session rĩu ũrĩũkaga at least? Ndaina kĩrabu mwene nĩakenire mũno nĩ ũrĩa ndaperformire na akĩnjĩtĩra na akĩhe show ĩmwe ya Saturday time. Akĩhe show ya Saturday time hĩndĩ ona tũtiarĩhagwo mbeca cina kũrĩa irĩ. Twarĩhagwo mabae matano gathecwo punch. Aya. Ĩni no kagũrĩrwo njagi ũgaikara wĩ sawa. Nĩkĩ punch ya kũrĩa na ũcoke ũrigwo kĩrĩa ũigwe we aire. Nĩ ũigwe wĩ sawa. Kagũrĩrwo njagi ũgaikara wĩ sawa. Aya nĩ akũheire o Saturday kana wathire Saturday cigana? Aheire Saturday ĩmwe. Ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩ-perform ndambirie show yakwa thaa 2 ndarĩkagia thaa 7. Show yakwa nĩtwa announce na tũgĩkĩra posters. Ngũkwĩra show ĩyo nĩyaihũrĩte. Nĩ yarĩire na mwene agĩkena na akĩnyongerera ciringi 500 ngĩihũria ĩkinya ngiri. Aya. Rĩu after that rĩu ndwathire rĩngĩ? After that rĩ anjĩrire rĩu kuma hau no tũbangane thiage Saturday. No ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. Niĩ ndimenyaga kana nĩ kĩrabu gĩake kĩarĩirwo nĩ borithi mũno kana nĩ atĩa.
kirabu nĩ gĩathire ũguo gĩgĩthiĩ thĩ nginya gĩgĩthira. Nĩ ũrwageria ta rĩngĩ hihi kũndũ kũngĩ apart from kirabu kĩu kĩmwe? Nĩ ngoretwo ngĩgeria irabu nyingĩ, kirabu ta HQ Orokei-inĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ sometimes Friday, Saturday rĩrĩa kwĩna macerebu. Na nĩ makũheaga kanya hihi ta rĩngĩ ũhũre nginya? Niĩ ngoragwo rĩu ta rĩu ndatua gwĩtwo kũu njĩtagwo ndĩ curtain raiser. Cerebu atanakinya. Wow. Uka hype crowd. Ga hype crowd. That's very nice. Nĩ njũĩ nginya andũ arĩa makĩrĩ na irabu kana manager nĩ makwĩrorera video ici na gwĩciria namba tondũ ĩ hau rĩ no wone mũndũ agĩgwĩtĩra kawĩra. Apart from rĩu gũthaka nyĩmbo rĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ wĩkaga hihi? Apart from gũthaka nyĩmbo niĩ hatirĩ wĩra ũngĩ niĩ ngoragwo. Tiga ũcio ngũkwĩrĩte wa kũgeria kũruta mũnjei gũkũ ũguo na nĩ ũthiaga ũguo karema nĩ ũrĩa ũhana nĩ kũritũha. Ngoretwo ndĩ idle. Ta rĩngĩ he mũndũ wĩ hau nyĩmbo twaigua nĩ cia weekends aini na nĩtuonete aini magĩkorwo makĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ mathĩna maigana ũna. Tuge rĩu apart from rĩu kũina rĩ mũndũ ũngĩenda gũgũsupport harĩa na nĩona rũgano rũrũ rĩ hihi nĩ atĩa ũngĩka ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe? Mũndũ ũngĩenda kũnisupport hau ũguo isipokuwa rĩu kũnisupport na ngita weekdays tondũ niĩ ndiĩkaga wĩra ndĩ idle. Mũndũ ũngĩringwo nĩ tha ũguo narĩ akĩnjĩte kawĩra kana akĩnjigĩre kabiacara rĩ no ngene. Especially biacara. Especially biacara. Rĩu rĩ ngwĩciria tondũ namba nĩtwekĩra hau rĩ rĩrĩa wathire kũina rĩ nĩ ũgũkorwo kwĩna mafans ta rĩngĩ makwendire mũno hihi ũngĩenda kũmera atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ ngũmera nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo manyitĩrĩire na ũguo manitiritire ngĩina. Niĩ no ndĩmacokeirie ngatho ndĩmere thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kwao. Na nĩ tuona by the way nginya nduthi no twarithie. Niĩ nduthi nĩ ndwarithagia ona kũrĩ o kũritũ ũguo. We ũhotaga atĩa by the way tondũ nduthi nyonaga andũ makĩhũthĩra moko merĩ? Okay, ndikĩũĩ gũtwara nduthi no nyonaga andũ makĩhũthĩra moko merĩ. Niĩ nduthi ndwaraga he kawaya njĩkagĩra ga kũ accelerate maguta o to njĩkĩrĩte kanyamũ gaka ga kũhũra ngita nga modify kahota kũ accelerate nduthi maguta mayo na ngahota kũmĩtwara hagũkua nĩ nguaga andũ. Mũndũ nĩ agũka one ndũrĩ na guoko na etĩkĩre gũkuo nĩ nduthi ĩyo. Rĩu mũndũ rĩu akiuga atĩ nĩ kũmenya ndirĩ na guoko rĩ nĩ tũthire thabarĩ na twakinya. Ndũngĩtĩkĩra amenye mũkĩambia? Ndingĩtĩkĩra amenye aca. That's very nice. That's very interesting by the way. Hihi nĩ ũrĩ ta rĩngĩ ũgĩtwarithia ũguo nduthi ũkaona ta rĩngĩ tondũ ndũrĩ na guoko ũkona ta ũkũhota gũ-fail mũtwarithiĩ-inĩ wa nduthi? Aca rĩu menye ndiĩ ndona kaũndũ ta kau tondũ menye wa mbere wakorwo wĩna balance ya mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gũtwara nduthi. Rĩu niĩ ona ndĩ nduthi igũrũ niĩ nyonaga ndĩ balance no we wĩna kũu nĩ ũkuona ndirĩ balance no niĩ ndĩ balance na nĩ ngũgũkua na ngũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. Sawa. No nyende ũheane namba o rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Namba yakwa njokere o rĩngĩ nĩ 01 131 869 59. Njokera rĩngĩ 01 131 869 59. Sawa na namba ĩyo nĩ tũkũmĩkĩra hau mwĩroreri. Nĩtwacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na mwĩroreri ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na angĩkorwo no wende ta rĩngĩ wĩna indo cia kũngĩenda kũ advertise gũkũ gwa Castro Media kana Gĩkũyũ Flavour Media, namba ciĩ hau ũgakorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha tũgakorwo tũkĩ advertise biacara yaku na njĩra nene mũno. Tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau nĩ tũgũcokereria. Nĩ ngatho.